Kiumia gĩkĩ kiu kĩrathirire, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aracerete kaunti ya Nyandarua na ndina Mheshimiwa wa kuma kaunti ĩyo na nĩ gũtwĩra kana he handũ mahingĩrĩirio na nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ miradi ya maendeleo ĩrĩa eragwo nĩ yarĩkire tarĩ yarĩka, ona ningĩ kuga we personally niwe ũrĩthiaga gũkorwo akĩrora miradi ĩyo. Tareke tũthikĩrĩrie ũrĩa president aroigire rĩrĩa ararĩ kaunti ya Nyandarua. Gwĩciragia gwendaga ĩrĩa ya kũrĩa mwena wa Nyandarua ĩrĩa augire atĩ atũmana aronire aratũmaga hiti. No nake deputy president akĩaria we nĩ aroigire maendeleo no agũthiĩ na mbere na kũrugũria, ona ningĩ wĩra wake nĩ deputy president na tuheshimiane nĩguo aroigire. Tareke tuigue mũgambo ũcio. Na kama tunajenga daraja ya urafiki na undugu kwa Wakenya, tuwache unafiki na tuwache ukora, tujenge daraja za kweli, tukiwa na nafasi ya kila Mkenya kusikizwa, ndio tuweze kupeleka Kenya hii yetu mbele. Jameni, nawaomba kwa heshima viongozi wale wote, tuwache mipaka ya vyama, tuwache mipaka ya mirengo, tukubaliane Kenya ni yetu sisi zote, na wananchi hawa wanajua, wako na maoni, tuwapatie nafasi, tujenge Kenya tukiwa sote pamoja. Ndekera icio ngwendaga icio ciarĩ ngũthakaga, no nĩ mũĩ context ya ndeto ĩyo ũrĩa maũndũ maraikara kũrahanaga atĩa Nyandarua president acera? President nacerire Kinangofu na Nyandarua at large on Friday. No kanĩ ndarĩ ũmwe arĩa mamwamũkĩrire as area MP na gĩũka gĩtũhingũrĩra bara tũkoretwo tũrũmĩrĩire mũno kuma rĩrĩa ndathurwo 2018. Tondũ twaingĩra twaheanĩte proposal ya project iria tũngĩenda ci implementwo gwitũ. We had a whole list tũkĩheana na by God's grace tũkĩona budget last financial after his pronouncement tondũ nĩwe waugire specifically bara ĩyo ĩkĩheo budget. So akĩheana budget ya bara ĩgwĩtwo Jabini Gatura na Githioro to Naivasha. Ni bara ĩrahingũra kaunti citũ ithatũ, Murang'a, Nyandarua and Nakuru. So then contract irakĩheanwo, rĩu nĩ arokĩte gũkĩhingũra wĩra ũcio mweri Friday. Na tũkĩana mũthenya mwega, no akĩũmba nĩ onire Kinangofu thitima o tũrĩa tũmwĩraga nĩguo kũrĩ gũtirĩ na coverage. Tondũ we are about and actually ona ĩkinyĩte 47% tondũ wa effort yakwa gũkorwo nĩndekire kĩndũ gĩtagwo constituency electricity needs assessment. Na ngĩheana proposal kũrĩ Ministry ya Energy. Ngĩheana transformers nyingĩ mũno ciabatie gwĩkwo maximization. Na ũrakorwo nĩ wĩra ũrakĩrĩ ongoing until such a time wakinyire contractors makĩaga kũrĩhwo, so they withdrew. No kũratuĩka atĩ ndũrutaga wĩra ũcio? Tondũ maũndũ meho, I have a portfolio igana ũguo ya wĩra ũcio. Then the other problem that came in nĩ budgetary allocation iria tũheagwo cia thitima. Every constituency thĩinĩ wa Kenya, na no ngwĩre ndeto ici na you can verify from REA, au nĩ wĩretwo REREC today. First financial year ndaingĩra tũhetwo 10 million. Second financial year that is 18-19 tũrahetwo milioni 3 per constituency. 19-20 mwaka ũyũ tũrĩ tũhetwo milioni 5. Are you aware thitima gwĩkĩra transformer ĩmwe tuĩke nĩ ya maximizewo milioni 5 nĩ ciathira? It has taken my effort with through all these offices kumera now we need funding tondũ Kinangofu is under electrified, so then tugakĩheo supplementary allocations yoguo makaruta kũrĩa kũkĩrĩ na thitima ta Kiambu, tondũ na Kiambu na mena thitima 100% no maheagwo allocation. So maũndũ mamwe nĩmo tũrauga there is a lot of unfairness in resource allocation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndikwenda kuga atĩ president kuga atĩ nĩona gũtirĩ na thitima ugaga atĩ gũtirĩ wĩra ũrutagwo. Na ndienda kuga atĩ nĩ addressaga
to need all the relevant authorities na the offices that care to work with Wanjiku in matters electricity are concerned, the manegrete all the documents ira cirabatarania ngandika marua ngarumirira so issue ire tigaraga ni ya budget. Who allocates the budget? Tondu ithuĩ from where we sit as members of parliament tutingecenjia budget yareho ni executive. Budget yukagere irehagwo ni executive, wira witu ni go scrutinize tugacoka tugakihitukia. Na in fact I would not be one person igikorwo gicenjia budget irehetwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. He's my party boss and my president, so I would support his initiative. No riu guka gwake, it was an eye opener even to him. Agikorwo ni ariragwo ni kuri thitima gwitu ni arahenagio ni andu acio agitumaga, na andu acio agitumaga ri ni aria makiri ma office-ini tondu nio makiri responsible gwikira thitima. Ti andu acio uguo andu marenda ku imply ati ni deputy president ureragwo. Deputy president doka ku launch projects ya thitima, he doesn't come. In fact mundu robati ukorwo akiurio ni PS acokiorie mundu gwitwo waziri wa energy, andu acio nio mabati ukorwo me answerable tondu DP kinya hau turari ni hari muradi ahingurire na muradi ucio ni turahuthira technical training college. It was opened in 2018. Koro biu ndokire ri ikoro ndokire deputy president ndokire mwaka ucio mwe ciana citu cirathomire thini wa college itingiathomire tori mwe tureka siasa tukinya tuga trash maundu mega muno mekikite thini wa matura maitu. He bare mwe yahingurwo ni deputy president ya kuma kirima guthie dinda kuma kirima guthie dinda na kuma kirima guthie engineer, and bare yo niragerwo muthi ni yakitwe karika faro imwe tu yarehire thina. I don't think ni issue ya deputy president ni ria itagwo ya kuma captain guka bushi guka kinya ndonyo njeru. Contractor uria waheirwo wira ucio ni aregire gutake up site mau ni mahitia mau mundu uria wa launch wira taru president ya launch ro fareo ya kuma githioro guthi na Ivashari. Contractor agiaga kuruta wira ri tugiga ati president aroka ku launch project cia maheni uguo ndeto icio andu marauga that is not what the president implied. Okay. Augaga ati ndio na maundu ni tofauti ground no ria eragwo na tini tondu in fact ndio ndagia na audience ya wikarathi na president mwere ati guku gwitu ni thitima rabatarania njiraga andu aria mahetwo mawira tondu I don't need to bother the president na mkoti ndangethie kumira ati thitima gwitu kwina office when we have functional offices. Senator like ndeto ino ndore uria we nawe uramioire president akiuga aria ndiratumaga ni ndiriuka gwika mheshimiwa aratwira ndiarongoreirie deputy president onake deputy president aracoka araria na roganie no ndirithiururukaga ithu andikia mohoro turoiga ni aracokeirie president na roiga ati tuheshimiane kwa ikazi. We uranyitire ati ndeto ino tondu ithu acio ni andikia mohoro turanyitire ndeto yo na andikia mohoro rimwe ni mawe gucogera kaundu nigetha makiendie news. Reke njuge atiriri wa mbere ni uru muno ha kwenya kuga ati Kiambu itu andu othe mena thitima tutire na thitima 100%. Na kwanza wende gutetagira muno tondu kina ngufu ihana ruiru tondu wina andu aingi muno na ni ukwenda nginya ugayukanio oheo constituency igire uteithio tukwira ta ithatu kuria ruiru. Andu a Kiambu aingi matire thitima ona aria mena cio matirahota nginya kuriha ni undu wa mathogora. Taru ni biru uria ndehagirwo na ndigera gwitikia ngwiciria ona thitima irehagwo kurigana na kuria mundu arakioneka aragikara anyway. President kwina hindi na nikwenda kumcokeria ngatho tondu ni atuheire bathi igire ngirugamira andu aria mena mawathe. Bathi imwe ya Likoni School for the Blind ikihanwa na ona mwalimu uria wajire cukuru ucio ngimuricommend na akihe no state recommendation. Ningwenda gucokia ngatho ni ndwaguo na cukuru ya ndathomeire Thika School for the Blind kwa ndathomeire miaka 20 matire na bathi na ndirahotire kwaria na president na bathi yo raneanwo rira ndatwaragia na president hindi ya bathi iyo ri na nina dedicate ro Friday no rahitukire ri na uko ne Kiambu ri ndamurire ukamacinani ndina bado ingine mamwite ukamacina macinani tiga horo wa ndeto cia nginyanigirio tondu ni hako njuko na ni wiragwo maheni ningire andu maigaga baba witu athire ku ukatukuone na ni ngwenda ukikaingi na kaingi na ni ngwenda kumucokeria ngatho ni kuga riu ndekwenda kuhoro wa guthikiriria nigeke okay oria okite kina ngofu akona utie na thitima Kiambu one barabara ciakirwo oko ni ya mau erugurio Githura ithoko ahingure thoko yo athie ruiru ahingure thoko Gikuyu na kuria kungi one uria maendeleo mareko tondu ndeto cia gukinyanirio mundu okaga kahenio akiragwo tutafanya na hakuna kile tutafanya ningi ona president turaigaga arathiaga Githumo tukamuona Mombasa mukenu ati oka muci ni muraka reke oke na turaiga mwaka wa hina makasiriko kwa ground vitu ni different nwajita riu eonere aikaranie na andu na athie na ni tukwenda ona riria roka ri
gutigatukate kwena mutongoria ureka atia urahingiririo reke ondu moke tondu mwana ona hura wagicokagio na ki na muci uria wothe wihitie uria wothe onekana aigite kaundu gatari kega ahoro agicokagio na muci tondu nyumba itu iciraga utuku na yarikie geka atia igathama ni hakoretwo hena njatukano nene muno na ni ndina witikia ati president agikana aikare na aigue uria andu maraiga ni tugucoka ta ruriri tondu reke ngwire undu umwe ona twarie twathiĩ kana twathiĩ ku maundu ma mothe marathi na mbere ni uhoro wa gutuika ati Mũgĩkũyũ ni aronekana ndagakorwo na wathani wa president 2022 andu makebanga na ithuĩ nigetha matugayũkanie mundu athii na gicunjĩ giake ni ma succeedete kuga as at now they have succeeded uragiteithia gicunjĩ kimwe we na riu ri we Harrison anga kwiciria we ni oheanaga miena njuge atiriri mwena uria ndie ngoragwo ndi naguo ni wa president na niĩ hau ndirehera mimi nitasimama na Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kĩ tondũ yũmbũkaga na kĩria emeretio na gweterera ti kũinaina na kwĩrĩrwo ti kũnengerwo na ndũgate inya ũgĩteng'era inyanya wathani ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Uhuru Muigai Kenyatta thirikari twĩ nayo nĩyo ĩno tũmĩthũkũme nĩ ũndũ mĩaka ĩno ĩtigarĩte rĩ hena budget ta 2 kana ona 3 to make sure okorwo gũtiekirwo maendeleo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwĩkwo rita rĩ Wanjiko wa Kiambu ateithĩke Wanjiko wa Nyandarua ateithĩke nigetha mundu o wothe akaiga ati riria twaikirie kura kumira nĩ tũrire kindu na njuge atiriri president athikagiriria tondu ngirora maundu maria marerwo macani makahua maki ni wanjia kuga agiteithia riu tutigakorwo tukienda kuhura horo uyu ndugatuike successful ni undu wa 2022 tutuike ati riu ni twafeirie tondu riu no takwihura mwiri waku na reke ngwire kaundu kamwe Jesu ni oririo kiuria atiriri we urahuthira hinya uriku we urahuthira hinya wa ngoma akiuria ibuku ria Mathayo 6 akiuga okorwo ni mandirahuthira hinya wa ngoma ri ndirahota ate kuingata ndaimono ri ti kuga atiriri ngoma yo ni divided na mundu agiko andu ni divided matingihota kuhingia ki ni urahotomia kiugo riu njuge atiriri Harrison Bishop neko gunura njuge atiriri riu ri no katwarie twikimwe na to make sure munene witu wa bururi ni katia ni succeed na twiko guo ri tuhonoke mehia magwicaririe na wendi no kuri Harrison ndi mukunura atiriri ndirona ta mutongoria witu president na ningwendete muno na gitio kinene muno ta akinyite handu riu kahinda karia turorete riu ni gaguthiririkira wathani wake na acoka ni hakwa ngiona ni ndiragutwira ndiraiga niguo ni ngiona acoka arora maundu maria agirwo no gukorwo agiga ikiuga reta legacy kiuga utiga riu ngona ta ararituhirwo muno tondu riu hakorwo niki kigimuikorwo mukienda ni ndiramwakira bara ni ndimuhete SGR thitima ni ndiratabia na riu gigacoka ngona guku maundu matirathi na mbere no akorwo akigumirwo ni uhoro ucio riu ri Musa aruta ciana cia Muyahudi kuria ukombo-ini athire weru-ini akirituhirwo muno akenje gutua macira uyu ni arokira gutha mwana wakwa riu hahe guthia atia uyu ni arokira icembe riakwa ona kuburi yakwa ndirakorire hari ndirakorire hangirite yake riu Musa akirwo ni muthoniwe Jethro akirwo Musa sasa Musa ndugwikua riu gaukania wira uyu wendida ukoragwo gituithania macira maria maritu muno no horo atucire twacindano ati ni guire nuthecirwo ni cindano na horo tiga mauti maku ngerekano niyo riu maundu mau ma mutongoria kuga ini ukakwi ena munyinyi wake katiba ni gugite uguo na akorwo ni mugayo kanite na akorwo hena ngayo kanona ndiga iho reke tutie uhoro ucio tondu we ni ukuigumina na njira nditu na riu ukorwo riwona no arituhirwo wagikeno urakare uthiurukage guku bururi na tukuhete wathani
na turenda wathani ucio ukorwo ni uria umite kwi Ngai ugitongoria bururi na thayu na gikeno twakuona tugakungwira tugakena riu ri ndirona ta hena anja ya mutongoria wa bururi riria aroiga ndatumire hiti riu hau riu nikio kiratuma acomoke no ke riu gukiuga na ke ingi giuke tondu riu no kora kiuga uguo ndakiuria na mushima kwa ne ogweta haha hiti iyo ni iriku hiti iyo ni wire no reke tumiorote reke tumituthure reke tumiubuthure kuria ihithite hitio torwakorwo ni uheire PS wira ucio wa gutambia thitima shuri mejime wa haha ena wathani ucio no athire gutwara iteta riake kwi ministry ya energy atiriri murigete gutambia thitima guku ni undu wake transformer president ai handu arokira munyinyi wake ndari handu arokira munene wa business kuria ndari handu arokira bunge Duale gutire handu arokira kiama gutire handu kirokira urio hetu wira ucio na haha ni guikara muthenya ungi under your invitation twitite haha na ngoria na maturorete sports cito ciana cito wonjorithia wa mathako ku tondu minister wa sports no nengeretwo kigina ni andu wa mahitukia bunge no amukira kigina kiu githiaku no wagirirwo ni kurio uhoro wa stadium cianyuri uthiite ku uhoro wa mipira uhoro wa ciana cito gukorwa ati ni iratherema mathako-ini ri ucio ti mundu wa sports no ni ndikuona riu tukaiga hiticio nicio iguthitie munene mutongoria hiticio nicio ciagirirwo ni gucario na kubuthurwo na kuninwo guku bururi uhoro wacio gukorwo ati matinikaga na niigite na ngamuhegitio muno na ngamuhurira he muno mutongoria kuga inyu tigai gutinika guku Nairobi mungethetia micemanio ha mugathi mukenyua chai tathi ko mashina na makenje guthi acio nio andu magirirwo hau niho tathori utongoria-ini tondu acio nio magirirwo ni gutheremia kioneki kia mutongoria kuga ati hani na project ya gutheremia thitima koguo ri kwa thina waku ni uriku nimekumwamukira nigetha auma kou riu kou arari Nyandarua Laikipia aima kou na Kirinyaga PS hau turi uhoro wa mucere turi uhoro wa mai uhoro wa iria na maundu mau mothe no ti akauga na ni ugoro ndina kiha muno ndaigua tinia guo ni ari urura guku gwa kirora project mamutogori ni ngerekano yakwa guko niyo ya mutha mutha atiriri bururi wacio riu ni wacio muradi nijuno kama gutuika hiti mheshimiwa thabari-ini yo ya kiria na bado tutire turakigweta macokio maria deputy rogire we no nginya agithiururukira ni agukorwo agithiururuka ku launch maendeleo kuria gutanamenyekana ndeto irarongoragiririo no nyingi ni tukuroraga tukerwo ati riu county commissioners ni meritwo andu aria matari kinyaga micemanio ya mutongoria wa bururi wathire atia we tondu ndaiguite no wahingirirwo twatirie na president by the way tugitwara nake kuma Kinagofu tugithii karau micemanio iri mucemanio wa kuheana titles na mucemanio ungi wa kuhingura kiganda kia waru na kana cooling plant ya waru tuma hau tugithii agitura tucemanio wa county commissioner so we drove very fast on maka tugiakinyiria mbere yake twakinya nie ngihingurwo gate na ndora twari nao tugithi tuingirite ndakuita mheshimiwa Mucira na wa mheshimiwa Kiaraho na Faith Mare thutha wakwa makihingiririo riu ithuri twathire tukiingira kinya thiini na tukipark na tukiuma na mheshimiwa Mucira no riria twathire twakinya hara tukora mundu rotongoragia protocol na mundu gwitwa wa Njohi aitwo ni hara tuguikara inyuothe riu ithui twina Mucira twina mheshimiwa Mucira na tugiikara thi no thutha ndagika ta 10 uguo thigari nyingi muno cigiuka ndu itiramenya mheshimiwa Konya riu kana mheshimiwa Mucira cigitura riu inyuire mucemanio uyu ri gwatuika mutigwititwo riu uguo ni mugutu excuse mukime mucemanio tukimera riu ri tugukiva mucemanio ta we represent people na mucemanio twatira na president riu mucemanio ndiona tari ukire mucemanio wa thiri so tugikiaranagiria hau tukira na mheshimiwa Mucira reke tume na tugikiuma twauma president ni okire
na ikarite thi hau ri akiuria ati kwani waheshimu wako wapi tondu ndoi Serious. yes ndoi icio itiari instruction mahau no ndetere president witu 100% ndoi na ni ndetekiria mundu anene hano kuma onani kuma undu hiu maingi megikana ndimenye ngeciria it is business as usual na nikio ndirahoya munene etikire tu aranirie na andu aria mathuritwo tondu hena andu ima maramuteithia bao kumuhenia piu riria twacokire kurumira tukirwo mundu heani instructions icio ni Kimemia akiuga gutikage mundu ona umwe muthure ukuingira ona mundu gwitwo Kimunya aingirie tondu mokire amakuanite na ngari mona na CS Mucheru athoizo nake na angeingirie mucemani ucio tondu riri kwi maundu maingi muno ithu twabangite kwira president nie tani ni ndaugite ni ngwaria ni undu wa andu akinangop uhoro wigie potato plant ira twina kana kiganda kira tukona kio kina ngofu gitarutaga wira giakirwo 15 years ago na giaki Midlands na giakitwo mugunda-ini wa thirikari fully fledged kira fataro mbeca nini cia revamping twina another cooling plant Murungaru yakirwo ni president Kibaki na mbeca cia Showmap that was the funder nio mafandite gigaku gikarika gitigitwo hau giking'ethere gitirahuthika no Kimemia ndarenda kuigwa ati ku invest thini wa Kinangop constituency arenda kiganda kingi kieru giakwo kundu gugwitwo Karau riu na kiuria kiria andu moragia ni atiriri kundu kuria gukuragio waru iria nyingi muno ciumaga thini wa Kinangop constituency niki kiratũmwo tware industrial park na kuria produce itaumaga so riu haraina that tag ni amenyaga we will bring those issues to the fore arafu kwi maundu mangi ithu ni tungiaugire president onaona kwina mathina maingi guku bilioni 20 iria uheanite miaka iyo itatu ukoretwo wi president ri rona guku macinani farafara gutiri farafara ne mwenjake ni tungiaririe maundu mau riu it was so clear na tondu mundu no he being the governor and akoretwo system in it was so easy for him ona gusinik ndeto icio na henani ati ni president wauga tondu president kiria giatumire oke orie hao ajumbe wameenda wapi niki giatumire orio na kiria kiratuma jugo Kimunya ndakire kuo ona mweshimu agithiomi senator witu ndagire na nafasi kinya ya guthie hari hakuhi na muthamaki hindi o ingira tondu ito na ingirire riu na ingirie finally riu muthiri mukuru so at long as tinyu mutingirire we did not get mucemani ucio wa muico tingirire na ndeto iria ciri ciama ni ati mundu ugwitwo Kimemia kuma the word go to ya president yokire ambire rugano president andu aria matagukuhe gitio ona korwo ni aguku kana ni anja aria marakuruma ona korwo ni aguku kana riu ambie kurakaria mugeni witu mbegu ikihandu akahanda mbegu njuru tukiuria atiriri no rumaga president thini wa Nyandarua nigetha gutuike ndeto ici nicio cikwambirirwo tutikwamba kwaria uhoro wa thitima nigetha twire president atuongere funding tondu thina witu ri riria tuongere funding nigetha riri twikire thitima thini wa matura ndona ni ndenda guthie break no ndona senator Mwaura ethikeire muno nyita ruthia thikaire ni maheni ndiraigua atiriri kuga ati president yararumwo Nyandarua ri kiu ni kiuria twabatie kwiyuria tondu senator tondu okire gwitu ri tondu okire gwitu ri ndire na thina nawe no raruma president mundu ndetwo ritwa nigetha amenyeke ni ng'ania nie no ndire na thina nawe ona horo uguo uraiga tondu nirakiona mwina bara nene na Kimemia na gwiciria noyo turakina na waitu koguo riu hau ni wakimenya uhoro wa magavana na riu ngugiciria ko ni urakiimwo nginya development ya Kinangofu na Kinangofu ni kuria ri riu ni ucio ni cianyu ni ndikihota kwaria Nyandarua to ndikuwi wega ngugitigira hau no he no ndaigua Harrison amakia mura nikio ndithikeire haha ndamenya utongoria wi hinya na wi mugaru mwingi muno tondu riri ithu no ithu turaiga president aroneka ithu no ithu turaiga atiriri ni turenda president we mwene oke launch project tumuone tondu niwe twathuri na tukirwo atiriri ngwace ya mwana waku ri ibekagwo kagwaci gakahithwo gakarutwo inde yake ya muico noguo niguo ni ndeciria president areka tondu riu andu makega economy ndirathie wega president intervene no riu guka session-ini ukera president ndugoke andu angi moke ti wega aca ni utigithanu ndauga ati launching na inspection pana let's be honest, let us be honest. President wa bururi gutiri undu atangika na gutiri undu munini agitungatigera andu ake either ni inspection kana launching ni moi kwina kundu president athire ake launch thoko agitinia tondu kwari hindi ya campaign na agithie na thiini wa thoko gutiari kindu
There was nothing. Na nä å kå ririkana president agäthiä akĩhingå ra dispensary ya milioni 8 yakĩtwo harĩa Mang'u nĩ donors akĩmaka mũno. Agĩthiĩ kũrĩa Bomet akĩhingå ra thibitarĩ wa ciringi milioni 300 akiuga tuge mabilioni nimefunguka macho ya maitho anga 10 week 10 week nĩ andũ mokire hau 10 weeks maigĩtwo 10 week. Rĩu rĩ rĩrĩa wĩ ũtongoria-inĩ nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo bubble, andũ magakũrigicĩria na makwĩraga ũrĩa ũrenda kũigua. Na disconnect yo nĩ thiaga haru to rĩu ũguo waiga wega atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mwetĩkĩrĩtio na mũgaikara thĩ na president akĩũria kweni wabunge wako wapi, na nikio gwĩtĩkania nawe tondũ wa rĩrĩ Kirinyaga andũ tutinona magĩka atĩa makĩingatwo. Koguo ti kuuga nĩ president rekaga atĩa na president aigĩte atĩ Susan nĩ mena gĩkaria andũ mahingĩrĩire president aigĩte atĩrĩrĩ andũ othe meke atĩa moke tondũ nĩ ithe wa rũrĩrĩ. Na hau nĩho ngwenda kuuga tutikuga atĩ tũgwĩcokanĩria twĩika tũtarĩ na president. That is the problem we also saying. Tondũ eventually niwe mũtongoria witũ twende kana tũtiende na tũtikũhumbũria ithe witũ njaga nĩgetha tuonanie atĩrĩrĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere. Nĩ tũĩ wega mũno andũ nĩ marebanga ũhoro wa ũgakĩo wathani wa 2022 no tũgĩthiĩ ũguo tũcire hamwe tondũ itarĩ ndundu ndĩgũthagwo na njũgũma ĩmwe. Na ũrĩa tũthiĩte ũguo tũthiĩte niĩ ndirona tũgĩteithĩka ta rũrĩrĩ nĩkĩ tondũ ta rĩu warora okorwo nĩ maũndũ maya ma BBI tũtirona nĩ ta twĩhocetie ho thĩinĩ. Niĩ ndĩrathire Kutui for the first time ndĩrakora atĩrĩrĩ haiya anga nĩ kwabangirwo nĩ wanyita anga nĩ gwathire reke ngwĩre Njogu nĩ twambĩtie karũgano karĩ kega mũno ga gũcemanagia ta Mount Kenya leaders and Mount Kenya parliamentary group tũgĩũka na kĩndũ gĩtagwo marshal plan. In fact nĩ ndarĩ secretary sisi rĩmbarire nĩwe warĩ chair twakoordinataga na Kĩmunya na Moses Kuria tũrĩ andũ aigana ana reke tũthondeke nginya manifesto o constituency nginya mbica ya kwenja hau kĩnangobu tondũ tũgĩthiĩ kũrĩa Naivasha tũgĩcira but it worked. Rĩu rĩ eventually tũngĩarũmĩrĩire marshal plan ĩyo it was like a government within a government project imwe president arahingũra kĩrĩa gĩekire nĩ atĩ maũndũ macio nĩ moirwo na moyo rĩ makĩona kĩndũ gĩtagwo presidential delivery unit no anyita macio nĩ mo president aroka akĩlaunchaga no anyita na nĩ megũteithia andũ. Rĩu atĩrĩ tũtige mbara reke president ũkĩaranĩrie na andũ angĩkorwo nĩ ararĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ arigĩrĩire na mũciĩ nĩkĩ nĩ ngwacĩ itũ. Ndĩrenda tuweka break tũgĩcoka nĩ tũkũrora BBI especially ĩyo ya Kitui no maũndũ ũrĩa maikarĩte na thengio mũno nĩ ikinya rĩu mwakoretwo mũkinyũkĩtie tondũ nĩ ikinya inene makĩria na gwĩciria tokorwo all is not lost tokorwo no tũcokie ho na twarie twĩna mũgambo ũmwe. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.